Mbeũ ti ya Kenya kĩmwe na nĩkĩo ona gũkũ nĩ tũgarũragĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ itũra rĩa Mbegi nĩ gũkũ Girigiri na tũkũhũthĩra rũĩ rwa Mũrindati. Taguo twakorwo tũkĩrũhũthĩra ikereka ritũ rĩa mbere. Rĩu ndĩ haha ndĩna Bwana Gathogo nĩgetha atũtarĩrie haha atũrehe rĩ, we ũkoretwo ũkiuga nyanya ĩna goro. Aranjĩra o ũguo ĩna goro noguo arathondeka kĩng'otore. Bwana Gathogo, gũkũ nakuo wandehe rĩ, hĩhĩ ũtonga mũtheri ũyũ ũtonga rĩ ta twĩre nĩ wakĩ tondũ ona kũrĩ maugaga nyanya ituagwo na igũrũ kũrĩ maugaga cienjagwo thĩ ta waru ta matarĩrie nĩ kĩ gĩkĩ. Okay, ĩno nĩ nyanya ya nja, nĩ ya kũhandwo nja tondũ twanarĩrĩria ũhoro wa nyanya ya greenhouse, ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa nyanya ya nja. Nyanya ti nyanya? Nyanya no nyanya, no nyanya ĩringanaga ĩkũrĩirio kũ. Koguo ĩno tũmĩkũrĩirie nja, riũa-inĩ, mbura-inĩ, heho-inĩ, tũga control maũndũ macio. Ĩnu no nyanya nĩ ĩgũkũrĩra handũ harĩa tũrauga atĩ nĩ natural environment. Nĩ tũmere tofauti ya nyanya ĩrĩa ya greenhouse na nyanya ta ĩno na tũrona ĩreka ũrĩa. Mũrĩmi agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora maũndũ marĩkũ agĩthiĩ kuga niĩ gwakwa ngũrĩmĩra nja nake ũrĩa ũngĩ akũrĩmĩra thĩinĩ, ĩno akũrĩmĩra nja nĩkĩ agĩrĩire nĩ kũrora? Kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrora rĩ, nĩ availability, maĩ nĩ ĩtũmagĩra maingĩ nja tondũ nĩ marathiĩ na riũa, nĩ marathiĩ na rũhuho, nayo heho yoka nĩ ĩkoraga nyanya ĩno ya nja. Na kariũa goka. Na kariũa goka no gakũmĩkora, rĩngĩ ũgakora nyanya nĩ ĩhĩire nĩ njĩru no nĩ ĩracinwo nĩ riũa, rĩngĩ nĩ ĩhĩire nĩ mbarabu ya greenhouse, maũndũ macio ndĩcemanagia namo tondũ ĩhana mwana ũkũrĩirio thĩinĩ wa nyũmba. Gacerera kina gangĩ gaka ga gũkũ kũngĩ. Mũndũ agĩrĩire nĩ gũkorwo ebangĩte atĩa taguo we ũkoretwo ũkĩmenya atĩa maũndũ maya kwĩbanga? Hihi wanahĩa, wanamĩhanda ĩgoka ĩgakwĩrorera ũkarigwo ũgwĩka atĩa nayo? Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha nyanya ĩgũkorwo kwanyu angĩkorwo nĩ kũrĩ heho rĩ, wethe nyanya ĩgeragia kwĩyũmia. Kwĩ nyanya handĩ atĩ ona rĩrĩa kwĩ heho nyingĩ rĩ, nĩ ĩreka wega, na rĩrĩa riũa rĩara bado no ĩreka wega. Koguo ndũgathiĩ kũhanda nyanya o nyanya, ũria mũtaaramu wa ũrĩmi ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, nĩ nyanya ĩrĩkũ tũngĩhanda gwitũ Nyandarũa, nĩ nyanya ĩrĩkũ tũngĩhanda gwitũ Kiambu Nyĩrĩ, nĩ nyanya ĩrĩkũ tũngĩhanda gwitũ Girigiri kũndũ kwĩna riũa rĩingĩ. Koguo tũrorete mbegũ njega ĩngĩkũra gũkũ na rĩrĩa tondũ rĩu ũyũ nĩ mweri wa mũgwanja tũrĩ rĩ na nĩ wĩna heho nyingĩ no igue girigirigiri ta kwĩna riũa no heho No ĩrĩa kwĩna yuma heho. kuo rĩu ndona ndirĩ ndĩraruta Ona nĩ kabuti. ũregire nako. Ĩĩ, Rĩrĩa tondũ- ũkwĩrwo ũrute ũkanjĩra kwĩna heho. Ĩĩ tondũ rũhuho nĩ rũingĩ rwĩna heho na mbarabu ĩrĩa yuma kuo yuma nyingĩ mũno rũcinĩ. Nĩ mbarabu ĩno ũiguaga heho ũtarahutia ti heho ĩraitĩka ta maĩ, nĩ kĩheho gĩkirĩte ũguo nĩ gĩcinaga. Nawe hĩndĩ ĩrĩa wacoka mĩrĩngĩti-inĩ nyanya ũkũmĩtiga o kũrĩa. Ĩĩ ũkũmĩtiga mũgũnda. Nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũrĩmi ũrakorwo akĩrirĩria gũkorwo akĩrĩma nyanya. Nĩ matayarisho marĩkũ we ũkoragwo ũgĩka mũgũnda-inĩ gwaku? Nĩ matayarisho ta marĩkũ? Ũranjĩra atĩ ndũrarutĩte nyanya gũkũ na ndũgũcokia nyanya. Hihi maũndũ maya ndĩmeraga kaingĩ kũrĩma to kuoya icembe. Tondũ no ũkĩoya icembe ĩ, ũkorwo ona ndũramenya ona kĩ. Nĩ atĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩharĩrĩria mũgũnda waku ũgĩthiĩ kuga ũrahanda nyanya ĩno? Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ wethe mũtaaramu wa ngirigaca ambe agũthimĩre tĩri. Ũndũ wa kerĩ ũkorwo ũkĩmenya maĩ maku marauma kũ, wĩna maĩ. Maĩ kaingĩ kaingĩ. Maĩ nĩmo maĩ akĩrĩ mo muoyo wa mũmera. Nĩguo. Ũkorwo ũkĩmenya tĩri nĩ wathimwo, nĩ wamenyeka. Ona no wage gũkorwo nĩ wathima tĩri, no wĩna thumu mũgũnda-inĩ ũcio, wĩna maĩ mũgũnda-inĩ ũcio ma kũigana. Koguo ũndũ witũ wa mbere nĩ kwamba gũthimĩrwo tĩri, tũkamenya mwena ũyũ no tũhande nyanya, na nĩ tũhandĩte, kana nĩ tũhandĩte nyanya mũno tĩri witũ, no koguo no ũkorwo wĩna mũrimũ thĩinĩ. Koguo tũgacenjia. Rita rĩrĩa rĩngĩ tũrahandĩte mboga gũkũ, rita rĩrĩ twahanda nyanya. Rĩu twahota gũcokia thũkũma gũkũ kana mboga kabici. Koguo nĩ kwamba kũrora tũgacimba, twacimba tũgacimba tũrikĩtie wega nĩguo tĩri ũyũ tũtũmĩrĩte wĩna igũrũ rĩ, ũcoke na thĩ. Tũcoke tũrehe thumu mũingĩ, korwo ta rĩu ĩno nyanya tũrahandĩte na kuma rori 7 cia thumu tondũ nĩ ĩka 3. Rori 7? Ĩĩ, cia Ti karĩa thumu. mũndũ athimagĩrwo atĩ akauga Aca. araikia haha igũrũ. Nĩ mũtaro ũyũ tũkawĩkĩra thumu wega ũkaiyũra, tũgacoka tũkaũthika, tũgathikĩrĩra nyanya wega na nĩguo ĩtĩkĩre gũtunguhia matunda ma thĩ na ma igũrũ. Nĩ tũkwarĩria hau ũhoro wa gũkorwo tũgĩtunguhia tondũ kũrĩ mahandaga ĩ yagethwo rĩa mbere rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũnyanya tũtararoreka, no ndĩrona nyanya ona ĩrĩa ndĩranyita haha nĩ nyanya, no ũranjĩra ti rĩa mbere. Nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri ũyũ wa thumu. Arĩmi aingĩ matiũĩ makorwo makĩamũkĩra, mendaga indo cia na raithi. Athiĩ agĩra bataraitha rĩ, aguthũka gĩcagi erwo kwĩna ngũnia 7 cia bataraitha rĩ, akauga aca mũkũrũ ndũkũhũthĩra ici, agoka nacio ciothe. Nĩ tũmarĩrĩrie ũhoro wa kũhũthĩra thumu ũyũ ta atĩ wĩna kinya umithio makĩria ma bataraitha ĩrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra thumu rĩ, ũteithagia mũgũnda waku, rũciũ rwaku, ũrathondeka rũciũ rwaku nginya ũgathondeka rwa mwana waku rũciũ, atĩ nĩ ũrekĩra mũgũnda waku ũnoru, mũgũnda waku nĩ ũraikara wĩ mũnoru. Koguo ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũkahanda rũciũ, ũngĩremwo nĩ kũrehe thumu kĩmera gĩkĩ kĩngĩ rĩ, kwĩna thumu mũingĩ ũtũrĩte kũu mũgũnda, mũgũnda waku nĩ waũnoria. Kabataraitha gaku ndũrĩtũmagĩra kaingĩ. Bataraitha nĩ wĩna ciĩna chemicals. Bataraitha nĩ ũĩ kũrĩ ingĩ tũrathondekerwo, tũrareherwo nĩ cereal board, ĩgatũrehera bataraitha ĩtararuta wĩra mwega. Ũngĩgĩkĩra bataraitha ĩyo ũguo ũrauga ũkũrĩma na bataraitha theri rĩ, na rĩngĩ bataraitha ĩrĩa ũrenderio, na nĩ ũĩ bũrũri witũ maũndũ nĩ mathire mahĩtanĩte, nginya corruption ĩrekwo nginya bataraitha-inĩ, mũkareherwo. Ndũtige kũgweta hau. Ĩ, mũkareherwo Tondũ maũndũ marĩa bataraitha arĩmi ĩtararuta mararĩra. wĩra. Ĩ, ta rĩu nĩ twekĩrĩte bataraitha, ũkona gũtirĩ mũndũ mũmera wacenjia. Ĩkorwo tũtiekĩrĩte thumu, nyanya itũ nĩ yarũgama. Na nĩ ũĩ nyanya ĩrabatara ĩheo irio na ihenya, ĩhũnio na ihenya, tondũ nĩ ya mĩeri 3, mĩeri 3, mĩeri 2.5 ĩkĩambĩrĩria gũkinya rĩ, nyanya yaku nĩ wambĩrĩria gũtwara thoko. Ĩkorwo ndũrambĩte gwĩka ũrĩa kũhũnia nyanya yaku wega. Wahutia handũ ĩ, arĩmi aingĩ makoragwo makiuga niĩ rĩ, ngwenda ndeng'erie nyanya yakwa atĩ ĩkũrange na ihenya. No ũranjĩra he nyanya ĩkũraga na ihenya gũkĩra iria ingĩ, ti kũmĩteng'eria ũkũmĩteng'eria, ti ũkwamua nĩ mbegũ ĩrĩa. Hihi mbegũ ĩno ya nanja, ũrorete maũndũ ta maya, na hihi nĩ magũteithĩtie gũkorwo nyanya ĩno yaku nĩ ĩrakũra na ihenya? Nyanya ũngĩetha mbegũ njega rĩ, mbegũ ĩyo nayo no nginya ũkorwo nayo ĩna time limit yayo ya gwĩka atĩa, ya gũkũra. Ningĩ ti ũgĩthiĩ wethe kĩmũmera kĩngĩ kĩrathiĩ mĩeri 5 mũgũnda, rĩu nginya thoko ĩgĩgakinya gũthio ikarire mũgũnda mũno. Nĩ kĩrĩire. Kĩarĩa time. Ta rĩu nyanya ĩno tũkĩmĩhanda rĩ, twaiguire thoko nĩ ĩrathiĩ kwagĩra, tũgĩteng'era tũgĩkĩra nyanya mũgũnda. Nĩwona rĩu nĩ yakorerera thoko njega. Nĩwona rĩu korwo wahandĩte nyanya ĩgũthiĩ mĩeri mĩingaingĩ gũkĩra ũguo rĩ, kana gũkũra kwayo ĩgekururia mũno rĩ, nĩwona ndũngĩkorera thoko njega. Hihi nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũragarĩrĩria harĩa tuta-inĩ? Tuta. Tuta wagĩrĩire nĩ kũmĩharĩrĩria atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrora tuta ĩrĩa? Tuta-inĩ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka tuta yaku wega. Na mũno mũno ithuĩ ona tũtiĩkĩrĩire ũhoro wa kwĩitĩra mbegũ ya nyanya. Kabegũ gaka ka nyanya ĩno rĩ, karagũrwo ciringi 3 na thumuni kamwe ge komũ, kabegũ, ti mũmera, mbegũ ika. Waigua nĩ mbeca nyingĩ mũno. Tũrarĩria ũhoro wa mbegũ kau kathanda kamwe. Ici nĩ itina 30,000 ici tũhandĩte mũgũnda ũyũ. Ũngĩtarana- Itina 30,000 rĩ, ta ringithania na ciringi 3 na thumuni nĩ mbeca cigana? Nĩ 100,000 rĩ 100,000 kĩndũ. rĩ. Ta thiĩ ũite tuta-inĩ ya tĩri harĩa ĩ, mbura ĩcoke yũke yure ĩ, ĩkue na kĩguũ ĩthiĩ na mbegũ icio. Ithe ndĩathiĩ na mbegũ cia 130,000. Tige maũndũ mau. Ĩĩ, nĩ Nĩ yathiĩ kĩeha. na ciringi 100,000 rĩa kĩndũ, mbura ĩyo kana heho nĩ yoka ya gũkora tuta-inĩ. Twarĩra mũtaaramu wa ũiti wa mbegũ. Ta rĩu Naivasha nĩ tũrĩ na andũ matũitagĩra mbegũ, magatũitĩra wega, magatũrĩhia ciringi 1 na thumuni o kamũmera. Koguo mũmera ũyũ ũgĩkinya mũgũnda ũkoragwo ũrĩte ciringi cigana? Ciringi 5. Ciringi 5. No ũroka wĩ mũmera, ũroka wĩ Ĩĩ, mũmera very strong, mũmera wĩna tĩri waguo, gakuĩte tĩri wega. Nĩ wona harĩa cikĩoywo Ka-tray-inĩ karĩa. kũrutwa tray-inĩ icio. Rĩu tũtwarĩte spinach icio nacio igaitwo, igekĩrwo tray-inĩ icio, igaitwo, tũkanengerwo cininĩte Ĩtĩkĩra mweri ũmwe. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ataaramu aya. Ĩtĩkĩra. Onao marĩ o biacara-inĩ. Ĩtĩkĩra, wona weka ũguo nĩ ũkuona maciaro, tondũ ta rĩu ĩrĩa tũmunyaga tuta-inĩ, ũgathiĩ harĩa tuta-inĩ, ũthiaga ũkamunya na mĩri. Ũgakonya ũkamĩtinangia. Ĩ, watinangia mĩri, ũgĩcoka gũtwara harĩa mũgũnda rĩ, ũkũhandĩte itina 10,000 rĩ, iria cikũgwata nĩ itina 6,000. Success rate yaku ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ. Wanjia kũhĩnjĩra harĩa ũgũtũra Rĩu we ũhĩnjĩte. nĩ wahĩnja, ũkũrĩkia ũguo ũkarĩkia nyanya ĩ matagĩra. No ũngĩrora nyanya ĩno rĩ, ũrageria gwetha tũcĩra twa gũthiĩra ũkaga. Ona ndĩrona nĩ ndĩramĩgia. Ĩĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtungata hĩndĩ ĩno warehetwo, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria kũrehe cia tray. Nĩ twĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu aya, nĩ marĩa kĩrĩa mararĩa, tondũ ĩ ndũkĩrĩ biacara-inĩ, na biacara ndũngĩkĩruta atĩ indo waruta China rĩ, atĩ no ũrĩũka gũcitemenga gũkũ, ũgoka ũgatigĩra mũndũ ũngĩ arute wĩra ũcio. Nĩ twarehe nyanya itũ kuma harĩa, kuma kwĩ mũtaaramu, nĩ tuoka tũkũmĩhanda hihi kũndũ kũhana atĩa, mũgũnda waku wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũharĩrĩirie atĩa, nĩ makinya tiga o thumu, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrora? Tugire mũgũnda nĩ wacimba, mũgũnda nĩ wawĩkĩra, nĩ waũhũra harũ, nĩ wahinya wega. Itinga okorwo ta ithuĩ twenjaga mĩtaro na itinga, nĩ twenja mĩtaro itũ wega ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twekĩra thumu. Twarĩkia gwĩkĩra thumu rĩ, ndũke rĩu wĩkĩre maĩ, ũcoke ũhande nyanya yaku ũrĩa kwagĩrĩire wega. Spacing ya nyanya ĩno Spacing hihi ya nyanya rĩ, na tũkĩarĩrĩria nyanya ĩno tũrarĩrĩria variety ĩno wamĩta? Ĩno nĩ ĩtagwo star. Star. Ĩĩ. Star tondũ nĩ njata itũ rĩ, Ĩĩ. nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Yendaga space ĩigana atĩa? Tondũ harĩ arĩmi maugaga ni kamũgũnda gakwa no kanini, ngũmĩcimania ĩ? Aca, ndũgatumanie ningĩ mũno, tondũ nayo nĩ ĩkũraiha, na ningĩ nĩ ĩgũcoka wona yatumana mũno ingĩrie heho kũu rungu, ĩhithe heho rungu, wona nyanya yaku nĩ ĩrahĩa. Ithuĩ tũhandaga nyanya itũ kuma mũtaro ũyũ nginya gũthiĩ mũtaro ũyũ ũngĩ rĩ, ĩno nĩ mita 1. Kuma nyanya gũthiĩ nyanya ĩno ĩngĩ nĩ buti 1. Koguo rĩu tũgathiĩ tũhandĩte ũguo. Nĩ twahanda nyanya ĩrĩa, Ĩĩ. mĩtungatĩre yayo hihi o tiga ta thumu ũrĩa kana kabataraitha karĩa, nyanya ĩno nĩ ĩhutagio nĩ mbaa. Ndarora gũkũ rĩ, ndĩrona nĩ kũrombũka tũnyoni twĩrĩ tũtatũ ũguo twa white. Nyanya ĩno ngũkora ngĩmĩgirĩrĩria kana crop maintenance yayo ĩhana atĩa? Wahanda nyanya rĩ, kana wahanda mũmera o wothe rĩ, twadvisaga arĩmi immediately wethe ndawa ya cutworm, tondũ no ũhande na gũkorwo kwĩna ũmoke gũkorwo kwĩna kĩgunyũ kĩu gĩũke nakĩo kĩrengete ciothe. Ũkĩroka mũgũnda rĩ, gũtirĩ kĩndũ. Angĩkorwo nyanya nĩ yahandwo ũmũthĩ, ĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ kũingĩrwo na mbombo, kũhũrwo ndawa, wona kwarĩka ũguo na ĩkĩhũrwo na gatawa ka heho. Kumagia hau, etha gabataraitha immediately, wĩkĩre kabataraitha kanini mũthenya wa mbere kana mũthenya wa kerĩ, nĩguo nyanya yaku ĩtĩkĩre kũruta kĩ? Gakũmĩ boost Ĩĩ, mĩri. Ĩrute mĩri ĩhote kũrĩa thumu ũcio wĩkĩrĩte. Kumagia hau ĩkĩnina ningĩ thikũ 30, tũka advise mũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka rĩngĩ na bataraitha ta DAP kana 1717, nayo wĩkĩre rĩngĩ nĩguo nyanya yaku ĩtĩkĩre rĩngĩ ningĩ kũruta mĩri. Ningĩ ĩgĩthiĩ kũrĩkia na harĩa mũico, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka top dressing nĩguo ĩtĩkĩre gũtunguhia matunda maku. Na gwĩka top dressing rĩ, ti gũgĩkĩra ũhoro wĩgiĩ bataraitha. Tũcoke ningĩ o harĩa rĩngĩ kĩambĩrĩria, twambĩrĩrie rĩu ningĩ kũhũra ndawa ya heho kũringana na heho ya kwanyu ĩhana atĩa. Heho ta rĩu ya Girigiri tũhũraga na thikũ 7. Na hau nĩho mũndũ arabatara mũtaaramu nĩgetha ũke agwĩ. Ndwagĩrĩire nĩ gũthima heho ũgoka ũkaiga rũhĩ ũguo. Aca, wagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũtaaramu, na nginya onawe wĩna maitho, rora mũmera waku ũrĩa ũrathiĩ. Tiga gweterera atĩ rĩrĩa ũkona nyanya nĩ ĩhĩire nĩrĩo ũrateng'era mũgũnda. Nyanya ĩno rĩ, ndĩrona nyanya iria ciothe ũratua nĩ nene, nĩ gũka ũciũkaga ũgaciĩra tunguhagia o rĩmwe kana gũthiangaga atĩa? Nyanya yaku nĩ feeding. Ũrĩa ũgwĩka feeding nĩguo magetha magakorwo mahana, tondũ rĩrĩ nyanya rĩ, nĩ tuge nĩ warega kũhe irio, ĩgũtunguhia matunda mana kũrĩa thĩ angĩkorwo wahũnirie Kũrĩa mweri kerĩ. Angĩkorwo wahũnirie harĩa thĩ rĩ, wahũnirie mweri O wa rĩmwe, mbere na wahũnirie mweri o wa rĩmwe. kerĩ rĩ, ũgĩtigana nayo rĩ, matunda maya mana gũkũ igũrũ rĩ, nĩmo muhimu mũno, tondũ matunda marĩa mana harĩa thĩ nĩ makũrĩha hathara. Tugaga nĩ makũrĩha Nĩ magũcokia cost hathara. Ĩĩ, yaku. nĩ magũcokia cost yaku. Baita yaku ĩ Matunda gũkũ ma igũrũ. Baida yaku yothe nĩ ĩno, mahũa maya ũrona mena gũkũ igũrũ. Tũtunda tũtũ rĩu nĩtuo twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro watuo, tũke na urea, twĩkĩre maĩ wega, nyanya ĩyo ĩhũne wega, na nĩguo nyanya yaku hingo ciothe harĩa thoko-inĩ harĩa marigĩrĩrio nĩho ũrĩthiĩ ũthurĩrwo, wĩragwo atĩ anga ĩno nĩ namba 1, ĩno nĩ namba 2, ĩno nĩ namba 3. Ũkaigua mũrĩmi akĩgũrĩrwo gĩthandũkũ kĩnene kĩa mbere 8,000, gĩa kerĩ aragũrĩrwo Ngiri ngiri igĩrĩ. inya, Athiĩte gĩa gatatũ rĩ nĩ 1,500. Na nĩtuo tũingĩ tũrĩa Na tũthegethege. tũrĩa tũceke rĩ, nĩtuo tũingĩ. Ũkona mũndũ ũcio arathiĩ ona mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ndũgetĩkĩre baida yaku ĩkorwo ĩ nini. Hũnia nyanya yaku, geria kũhũnia mũmera waku. Okorwo nĩ ta kabici ũrahanda rĩ, hũnia biũ nĩguo kĩndũ gĩaku kĩnenehe. Okorwo kĩgũragwo na kiro rĩ, we ndwagĩteithĩka. Ĩragwa ĩkagwa kinya Ĩni ndũragũithia kiro wega. Nyambũrũka akaigua thoni gũkwĩra atĩ tũbeca Ta rĩu tũnini. maragĩconoka kũnjĩra atĩ nĩ Ndangĩhota, gũthurwo. Ona ĩno ndangĩhota, ona ndĩramwĩra thura ĩrakĩendia. akanjĩra ndĩngĩthurwo. Ona nguĩte ici rĩ, ona mwĩroreri wakwa ndĩrakĩmenya nĩ aracimereria matarĩ o harĩa. Nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa ũkĩ-inĩ, ndiramenya kana nĩ nyanya ngũkorwo ngĩrĩa kana nĩ ũkĩ ngũkorwo ngĩrĩa tũgĩthiĩ ikereka rĩrĩ. Nĩngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nyanya iria ithiaga ũkaigua ciathiĩ o thikũ 2 igathũka. No nyanya ciaku ũranjĩra nĩ cikaraga kinya kiumia, thoko-inĩ ĩgĩgathũka. Nyanya rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũrora nginya quality ya ngothi, gĩkothi, gĩkonde kĩa nyanya, tondũ ta rĩu nyanya hũthũ, na mũrĩmi ngĩaria ũguo nĩ arĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ moĩ atĩ nyanya ĩrĩa hũthũ wamĩkĩra gĩthandũkũ ciahihinyana harĩa rĩ, imwe nĩ gũtũmũka, yambagĩrĩria gũtũmũka, iria ingĩ ikahihinyana ikagĩa Ĩĩ, maronda, ĩkagĩa maronda. Rĩu ona mwendia agĩkinyia thoko nyanya yake nĩ thũku na ndangĩcoka gwaku rĩngĩ. Ĩĩ, ũkĩhanda nyanya rĩ, tiga kũrora o nyanya ĩrĩa ĩraciara mũno no na ĩrĩa ĩratunguha mũno, tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũthũkia. Etha nyanya nginya atĩ nĩ ĩratunguha na nĩ ĩromĩrĩria heho na gĩkonde kĩayo nĩ kĩũmũ, ũndũ nyanya ĩyo ĩgũthiĩ thoko ya kũraihu. Ngwenda twambe tũtigie o hanini, twambe nyanya ĩno ndĩramenya ĩno na njĩra no ndĩmĩrĩe o ũguo rĩ. Nyanya nĩ itunda kana nĩ mboga? Nyanya nĩ mboga. Nĩ ngũmĩrĩra o haha okorwo nĩ mboga, na ĩno ndĩmĩtue itunda, ngũcirĩra o haha nĩgetha ikereka rĩu rĩngĩ rĩ, tũmere cia njũkĩ, tũmere cia sunflower, na tũkĩmere kũrĩa mbeca ikomete. Mwĩrori wakwa, ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya. Niĩ ngwamba ndĩe itunda rĩrĩ kana ndĩe mboga ĩno, tuke ngũrĩa nyanya ĩno, tũgĩcokereria twarie cia njũkĩ tũrĩ o gũkũ na Bwana Gathogo.